Riboti na ihenya. Thitima nĩyo ĩtũheaga hinya wa mũciĩ, tũgĩcihũthĩre na ũtangĩrĩku. Car safe mtaani. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Thank you. Na nigetha nyambe ngumenyithie maundu uria marakorwo magithie, nyambe ngumenyithie wa maitũ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matarĩ mĩhĩire rĩu atĩ rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% ĩkĩa maciaro kana vai na thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Marĩhi maku nĩmo marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩhe, cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩkĩrĩ. Ĩ wĩna maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda kana mburoti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Na nĩguo ũheo waiver, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa akĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver ĩkĩongereirwo. By the way, yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025. Ũguo nĩ kuga nĩ wongereirwo mweri mũgima thĩinĩ wa mweri ũyũ wa June. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative Bank. Rũhonge rwa Kiambu, account number nĩ 011 037 154 350 01, na nigetha ũkorwo ũkĩgũra mũkahũra ũcio wa wĩive ĩyo angĩkorwo wĩna mburoti kana mũgũnda waku, na no wĩikare ũto no ngũkũmenyithia rĩngĩ maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ndereba, tũthikĩrĩrie, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi kana wa bodaboda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo We Go. Kwa We Go ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner, na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria na nĩ ũraheo commissions njega mũno makĩria, imagine ya 90%, na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Na nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku ya gĩbandĩ, na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ na nĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano 1 2 1 2 go 4 5 6 7. Download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo We Go kũrĩ 20 425. Kiugo We Go kĩrandĩkwo WEEGO, We Go kũrĩ 20 425. Onawe wĩikie kuo, rĩu nĩ ihinda rĩa We Go angĩkorwo nĩ ũkwenda gwatwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. We Go, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu ndanyota ũguo, mwathani rĩ, rĩu ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha? Ah, kũmĩoya nyingĩre ngari thiĩ mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua, njoke njoke magũrũ. Karwimbo karĩ kĩ weyarĩria? Kĩngwĩre Njuguna, niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi twendi peke yake. Ko taiguĩte ũhoro mũnene? Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai, atĩ ciringi twendi? Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha. Tũrauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe? Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni, na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Thank you. Thaa 8:16, na niĩ wa maitũ jeshi, niĩ ndirenda mũnyote. Ĩ nĩ ũru mũno makĩria jeshi wĩ hau kambĩ wĩna ma stress maku, ũtinde ũnyotete we na rende ya yours, wĩ mũnyotu. Mũndũ ũgwĩtwo Gordon nĩ oragia nĩkĩ angĩnyua nyua. Rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Gordon ũroretwo na njĩra njega mũno makĩria, tondũ rĩu thaa ici kwĩna Coca-Cola ya ciringi 20, 20 bob only. Ah, can you imagine? Na nĩ ya mililita 200. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte hau na arata aku, we nĩ ũrakorwo ũgĩ Kunda ga Coca-Cola ga ciringi mbaũ, yani no ũnyote ũguo wothe mana wĩna rũbaũ mũhuko wa maitũ, akĩrĩ ũndũ mũru mũno makĩria. Arabu nĩwamenya rĩu ũragakunũra ũguo ũkanyua, ũkenda kũnyua rĩngĩ tondũ imagine nĩ 200 ml na nĩ gĩbaũ. Ũgacoka ningĩ wathiĩ ũkanina ũkera mwendia wa maitũ ndĩna rũbaũ rũngĩ, nyita story cirĩ cirathira, mwaikara hau na njeci yaku, to gũikara hau ũgĩtaraga nduthi iria cirahĩtũka na hĩndĩ ĩyo wĩ mũnyotu mũng'aro wa maitũ. No nginya ũtigĩrĩre nĩ wanyotoka na Coca-Cola. Na I'm telling you, by the way, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo atĩ 20 bob yako nĩ ĩrakũninĩra stress na mũng'aro, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũkũigua atĩrĩrĩ wa maitũ atĩ nĩ ũrakunũra Coca-Cola ya ciringi 20 ya 200 ml, no ũnyue nginya Sprite, no ũnyue nginya Fanta. Kwanja nĩ nyendete Fanta, tũma nginya njite mata wa maitũ, kaĩ ngũitwo, kaĩ ngũigua atĩa wa maitũ. No nginya ũkenerere mwago ũyũ na ciringi gĩbaũ. Na niĩ nĩgetha no ngwĩciria ũguo njigue ta ingĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo ĩni kuma gwa Coca-Cola, ũgwĩka ũguo ĩ nona nduka ĩyo hakuhĩ nawe, ona supermarket, ona kiosk, gũtirĩ handũ gũtarĩ na Coca-Cola ya ciringi 20 ya 200 ml kana Fanta kana Sprite. Ndĩrenda wĩhũre mbica ũkĩnyua Coca-Cola ĩyo ya 200 ml kana Fanta kana Sprite. Niĩ ngũhe kĩheo ũguo, ũcoke rĩu mbica ĩyo rĩ ũndũmĩre WhatsApp. Na githĩ ndũkĩũĩ namba itũ ya WhatsApp nĩ 07 22 200 720. Njokere namba ya WhatsApp, 0722 200 720. Imagine wa macaria gĩkũhe kĩo nĩ ũndũ wa tu akũnyua Coca-Cola ya 200 ml wa maitũ, na nĩ gĩbaũ 20 bob, no ũnyue nginya Fanta, Sprite, na toguo wika ũkenerere mwago. Na to hingo ciothe atĩ mũikarĩte hau na jeshi yaku kana ageni nĩ mokire atĩ ona ndũgũkinyĩtie mbeca cigana ona waremwo nĩ kũmagũrĩra, hanyũka hau kioski-inĩ ũgũre soda o yothe ya Coca-Cola kana ya Fanta kana ya Sprite ya 200 ml, ũgũre ya ciringi gĩbaũ nĩgetha ũkorwo wa maitũ ũgĩteithĩka. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Ceceni hakuhĩ nawe. Good. Na wa maitũ, nĩ ngwĩrire no nginya tũrĩaranĩria nawe mũikari wa Kiambu County, tondũ nĩ ũru mũno makĩria atĩ we wĩikarĩte hau na ndũramenya nĩ kũraheanwo maoba matahana wa maitũ na tova wa maitũ. Rĩu thirikari ya Kiambu County rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana vaĩ na thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Marĩhi maku rĩu marateithĩrĩria thirikari yake ya county arĩa ĩtabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mathukuru 313 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩacerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩkĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Na nĩguo yo waiver no mũhaka kĩ mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa akĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginya tarĩki 30 mweri wa June kana wa ithathatũ mwaka wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu, na akaunti namba ũngĩtio rĩ nĩ 011 037 154 350 01. Karau na karamu na karatatu, no ngũcokera rĩngĩ namba ĩyo. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Na mũthikĩria mwende wa Inoro FM, ũgĩikare ũgĩthagathaga tondũ anytime from now nĩ tũkũingĩra kũrĩa bunge, by the way, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ kũrĩa kana budget ũrĩa ũkorwo ĩgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩramenya Sam Njũgũna no nginya arĩũka haha nĩgetha akorwo agĩtũthereria maũndũ 1 2 3. No kĩrĩa ndĩramba gwĩka nĩ kwamba kũrĩkia bills kadhaa kadha. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inoro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na niĩ ndakwĩra wa maitũ, tugaga show ĩno ya kũihũria nĩ ya jeshi, na toguo to jeshi tu, twendaga tũgakorwo jeshi itũ nĩ ĩrakena na nĩ nyotoku nĩ ũndũ Ceceni hakuhĩ wa Coca-Cola. Na wĩna gĩbaũ rĩu wa maitũ nĩ ũranyotoka na ũkaigua ũkenete wega mũno makĩria, na nĩ ũkĩmenyaga handũ hothe haranyotoka wa Macharia nĩ akoragwo akenete. Na ti ũru, by the way, gũikara atĩ we nĩ ũranyotoka na ciringi gĩbaũ tu peke yake, tondũ Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200 ml, soda ya Fanta Orange, ya Sprite, imagine ya ciringi gĩbaũ, 20 bob. Rĩu ũikarĩte wĩna jeshi yaku. Na by the way, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ngũhe kĩheo wa maitũ, atĩ ndĩrenda ũndũmĩre mbica, mbica ũkĩnyua soda ya Coca-Cola ya 200 ml, na mbica-inĩ kana video-inĩ ĩyo, tondũ ũkũndũmĩra WhatsApp rĩ, ũkorwo ũkiuga, "Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia na ndĩranyua Coca-Cola ya 200 ml. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira na ndĩranyua Fanta Orange ya 200 ml. Njĩtagwo Morini na ndĩranyua Sprite ya 200 ml, na gacoda gaka rĩ, no ndegete pa, ona no uge no ndegete Inoro niĩ." Ai, wanyita, nigetha menye kana nĩ ngũkũhe kĩheo gĩgũkia gĩa kuma gũkũ gwa Coca-Cola wa maitũ. Because let me tell you, imagine mbao tuge wĩna ciringi 50, wanyotora mũrata waku na wenyotora ii, na nigetha kĩndũ gĩa kũharũrũkia rĩ, ndũrakĩona wĩ mũcote ka 20 bob tu peke yake. Wona wathiĩ nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe rĩu, ũrathiĩ ũkamera, "Mimi nataka kitu inaitwa nini, ndĩrenda soda ya Coca-Cola ya ciringi gĩbaũ," ũkũneo hau hau. Na by the way, let me tell you something, gũtirĩ kũndũ soda ĩno ĩtarĩ ya 200 ml ya kĩndũ gĩtagwo Coca-Cola, gũtirĩ handũ ĩtarĩ. Ona wathiĩ nduka ĩyo hakuhĩ nawe wa maitũ, nĩ ũgũkundũra, nĩ ũkũigua wega, nĩ ũkũigua wanyotoka. Nĩ ciringi gĩbaũ, nĩ ya 200 ml. Ona to 200 ml, by the way, kwĩna Fanta angĩkorwo ndũkwenda kũnyua Coca-Cola, kwĩna Sprite angĩkorwo ndũkwenda kũnyua Fanta. Ta rĩu andũ arĩa mendete cukari ta nĩ twendaga ga Fanta, ũgakunũra na gĩbaũ, ũgathiĩ ũkera mwendia, "Nengera soda ĩyo ya Coca-Cola, ya Fanta kana ya Sprite ya 200 ml ya ciringi gĩbaũ." Ũgaikara ũnyotokete na ũgaikara ũkenete we mwĩna arata aku, either mũikarĩte kũrĩa bezi-inĩ kana mũikarĩte kũrĩa broti, no mastori mũraria, ũgakorwo we wĩ fiti, tondũ rĩu ni kamata 200 ml na mbao ya Coca-Cola kana ya Fanta kana ya Sprite. Thaa 8 na ndagĩka 24. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Good afternoon, na nä tå ragä thiä na mbere na kå ihå ria. Kä rä a ndärenda gwä ka nä kå hakikisha atä wa maitå nä ndakorwo ndakåmenyithia maå ndå tofauti tofauti, na nä getha ona hä ndä ä rä a tå gå korwo tå kä ingä ra kå rä a bunge ä nä å ndå wa maå ndå matiganä te, tå gä cokereria å guo, onawe å korwo wä fiti tena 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 sana. Na we mũikari wa Kiambu County, nä ngå kwä rä te nä ngå kå nengereria account number, na account number ĩno ya Kiambu County nĩ ĩrĩa tũkugĩte no nginya ũkorwo ũkĩrĩha mũgũnda waku kana broti yaku nĩgetha ũgũre mũkahũro wa waiver. Waririkanai na ndakwĩra account ya Kiambu, account ya county ya Kiambu nĩ Cooperative Bank, rũhonge nĩ rwa Kiambu. Account number ũkwandĩka 011 037 154 35001, tondũ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro ĩyo na kana gĩa vaĩ na thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Githĩ tiguo wa maitũ? Na toguo wika, marĩhi maku nĩmo marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩhe, cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa kana mũgũnda kana broti yaku ĩkĩrĩ ĩwe na maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda ũcio kana broti ĩyo nĩ yaku. Na toguo wika wa maitũ, wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rithiti cia kuonania atĩ we nĩwe ũkoretwo ũkĩrĩhĩra, koguo kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda ũcio kana broti ĩyo nĩ yao, nĩ yaku. Na nĩguo ũheo waiver, no mũhaka mwene broti kana mũgũnda akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa akĩrĩ naguo. Na rĩu ihinda rĩa kũrĩha thirĩ nĩ yongereirwo waiver Nginyagia tarĩki 30 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025, mũico wa June. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative Bank, rũhonge rwa Kiambu, na akaunti namba ndakũhena no ngũgũcokerera rĩngĩ nĩ 011 037 154 350 01, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwe mũkahũrwo. Wenda kũmenya gwitũ, rora mũthiĩre nũmenye ndũngĩagarĩtwo ciko njeri kana kĩnyua cege. Ah, njĩtagwo King Jagi na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macaria na mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira karĩ kĩwe. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya Kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macaria na Jomo wa Nyathira. Kũihũria, kũihũria, mũgatinda mũrĩ akenu atĩa atĩa. Ceceni hakuhĩ nawe. Good, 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 good. Na anytime from now tũgũthiĩ kũrĩa bunge, na ũkĩririkane mũthenya wa ũmũthĩ budget yothe nĩ ya mũigana wa ciringi 4.2 tiruma. Yeah, amacaria nĩ amenya figures akenete gũkĩ Ngai tareke nyambe nguno. Oh, ah, that feels so great, feels so great. Ĩni mũndũ nĩ aiguaga wega akenete hĩndĩ ĩrĩa anyua gacoda ga Coca Cola, gacoda ga Fanta, gacoda ka Sprite na ciringi mbaũ. Wa maitũ, nĩkĩo ndĩrakwĩra wa maitũ, kamata 200 ml na 20 kana mambao, maũndũ maku magakorwo maikarĩte wega, kana mwĩna njeci harĩa barabara, harĩa buroti, mũkĩnyihia ithaa to nginya mũkorwo mũkĩnyua njohi iria njũru. Aca, no mũkamate Coca-Cola ya ciringi mbao, na nĩkĩo ndĩrakwĩra kamata 200 ml na mbao, tondũ soda ĩno ya Coca-Cola nĩ ya 200 ml. Na toguo wika, wa maitũ, nĩ Coca-Cola, nĩ Fanta, nĩ Sprite, we nĩ warecagũrĩra, wa maitũ. Hĩndĩ mũikarĩte na classmates aku, arata aku, mabachelor kama akina gĩtawa melon, to nginya mũtindete mũkĩra na hau stress icio magaike. Tũthinge gĩkombe, ĩtia na gĩbaũ kĩu rĩ, thiwĩre mwendia ũrenda soda ya Coca-Cola ya 200 ml, kana nĩ ya Fanta, kana nĩ ya Sprite. Utakuwa umequench, ah, umenyotoka vizuri tena sana, tondu gacũ ĩno ya kũihũria nĩ ya jeci na jeci tũtagũtira tũkiuga ng'ang'ang'ang'a. Ona niĩ gũkũ no ndĩrenyuĩra mbaũ, ndĩrera njeri harĩa nja wa Royal Media, nengera Coca-Cola ya 200 ml, tondũ ĩnayo ena Fanta. Njeri witũ harĩa gatuka-inĩ gaitũ twendete ka ngirini, onake ena nginya Sprite, wa maitũ. And I'm telling you, reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩra arata aku mũikare handũ. Ta imagine wĩna igana ajecio nginya broti ũgũgũtambũra mani ai maũkiuga nĩ wamanyotora korwo ndĩracanũkĩte nĩguo ingĩre kire ikino o mũndũ bao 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 na gacoda ga 200 ml ga Coke, ga Fanta, ga Sprite, ukiwa tu na mbao. Arabu rĩ, ndakũra nĩ ngũkũhe kĩheo. Ta rĩu ingĩrora mwena wakwa wa WhatsApp, gĩtagwo korwo no anengererie thimũ, nĩ ngũheana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo. Ndĩrenda ũndũmĩre ga video kanini mũno makĩria ũkiuga atĩrĩrĩ, "Naitwa hivi na nakunywa Coca-Cola ya 2 na nimekamata Coca-Cola ya 200 ml." Na toguo wika unjire atiriri, soda ĩyo ya 200 ml rĩ, ũngĩmĩhe rĩtwa rĩrĩkũ? Ndĩrenda ũndũmĩre video ĩyo namba yakwa ya WhatsApp ya 0722 200 720. Na ndirona mũndũ ũrĩa ũrandũmĩra tiga Gordon wandũmĩra hana ũndingĩkĩmũhe, na ndirenda ũndũmĩre mbica, ndĩrenda ũndũmĩre ga video. Na ndĩra aya, kwani mũkore namba yangu ya WhatsApp 0722 200 720, ũndũmĩre ga video kau ũkĩnyua. Wahota gũkorwo we nĩwe wa mbere ngũkorwo ngĩhe kĩheo kĩega mũno makĩria gĩa kuma gwa Coca-Cola. Na ũkĩririkane tũrauga ni kamata 200 ml na Coca-Cola. Good afternoon, thaa 8 ina ndagĩka 31. Nĩ kũihũria, kũihũria, tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macaria mena Jomo wa Nyathira. Niĩ ngĩcokereria ũguo, rĩu ngũka na njeci yakwa, tondũ niĩ nĩndakĩrĩkia maũndũ 1 2 3. Nĩgetha ndigĩrĩre maũndũ maku nĩ makorwo makĩiganĩra wega mũno makĩria. Na mathaa mama kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaraho tũramenyithio nĩ Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũcio kabuda wena indo maithori maya niĩ ndĩraga ngaramũkiria ruorororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia no nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Kuihuria. Kuihuria. Ũtirikwine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũra. Kuihuria. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Injinia David ngeithĩria maina gaitũ ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedrumu ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga ĩ ngarara ngĩruta mĩoyo ya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Maina wa China ngeithĩria Saimo wa Matinga nĩ maingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia ĩ na ngĩkora we nĩ thakoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Akuya witũ ngeithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria ruorororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Charles watatu city na ũramenderia pizza ĩna keki Karis ngeithĩria Maina we Afro Studio. Tagwo kabuda mwena indo tabarĩra ya kwĩihũria kwĩihũria mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ mburuguto nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ makorwo maikarĩte wega mũno makĩria. Thank you so much mũndũ gwĩtwo gĩtaũ tũtũnyitange ũgeni ndagĩka ĩyo. Hi Joy, good afternoon. Hi. Njomo. Eh. Good to see you. Mwena wa Facebook live twĩ kũu na YouTube live na Inoro FM. Mũndũ wothe ekũnda ndamunyita ũgeni. Nĩ anyitwo geithĩka nĩgetha tũingĩre kũrĩa. Good one, ndamunyita ũgeni, njĩtagwo Jomo wa Nyathira. How are you doing? We are doing good. Rĩ twaingĩra kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ehe. Twĩ bado. Eh, no twĩ bado no rĩu rĩ Nginya ũrĩa ũrona rĩrĩ. Geithania. Ũrĩa ũrona sifika. Geithania. Eh. Ngwĩke ũguo. Ah. Haya basi ka. Mũthĩkarĩrĩ. Niĩ mwana itũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũthikĩrĩria sisi tumejaja area hii. Tukisonga nayo hadi tamati. How are you doing? We are doing better. Mũthikĩrĩria harĩa hothe ũragĩtwamũkĩra tunafurahia tena sana. Yes. Ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa gũthoma budget. Nĩguo nĩguo. Tũgĩthomerwo tũmenye atĩrĩrĩ. Yes. What is going on? Thaa kĩra ndagĩka 37. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati nateremusha tu na coke ni kama party ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩrĩine na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Hybrid Seeds and Seedlings Center nĩ ataaramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta cangi, wanjikũ, unica, sherehekea, tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Procter na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria nao hũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Kũihũria kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu atĩa atĩa. Hybrid Seeds and Seedlings Center nĩ ataaramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta cangi, wanjikũ, unica, sherehekea, tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Procter na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria nao hũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Rĩu ũngĩenda kwaria ũrĩa wothe ũkwenda kwaria nĩ ũkwenda gũtũtwara nginya mbunge nĩ ũkwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo Live link. Na hena andũ makorwo makĩũria atĩrĩrĩ ũguo twamataĩrĩria ũhoro wĩgiĩ video rĩ hawajaelewa. 0723 amemaliza na 274 Ugandan aretwo Ann Wangui Ndiva ndamwĩra athiĩ agũre soda ya Coca-Cola ya 200 ml Onehu. Akĩmĩnyua rĩ oega video uga njĩtagwo atĩrĩ ũyũ aretwo rĩrĩ njĩtagwo Ann Wangui Ndiva na ndĩranyua soda ya Coke ya 200 ml. Arie na gĩkũyũ na uge athikĩrĩrie Inoro na Joy wa Macharia na Jomo ĩ nĩgetha amenye video nĩ ĩrĩa ĩratũmwo kũihũria kana kũihũria. Yes. Na niĩ soda ĩno no ndĩmĩhe rĩtwa no njuge rĩtagwo gacomo. Aha. Soda ĩno no njuge rĩtagwo gacũgũna. Ũmĩhe rĩtwa we kũringana. Ũmĩhe rĩtwa ĩ Kũringana na we no no ũrĩa nginya ũrenda. nyone nĩ koranyua gacoda kau ga Coca-Cola Na nĩ gakunũre. ga 200 ml nĩ gakunũre. Yes. Kana ga Fanta kana ga Sprite. Onehu. Na rĩu ndũgũkiuga for example Yes. rĩu nĩ tuge nĩko ndĩranyua haya ngĩnyua rĩ Yes. ndameria njuge njĩtagwo Joy wa Macharia ndĩranyua Coke ya 200 ml na thikĩrĩirie Joy wa Macharia na Jomo na no nyende mahe kĩheo gacoda gaka rĩ ingĩgeta gacomo. Haya. Ngĩgeta gacoi. Ii. Ngĩgeta kajef. One. Mũrata wakwa reke ngwĩre Na na- nĩtũrimenyana. Na namba ya WhatsApp nĩ 0722 Yes. 200 Ehe. 720. One Iyo hu. namba ya WhatsApp ya Inoro Kabisa. nĩgetha makorwo magĩtũma video icio hau nĩgetha nĩ ũndũ wa kukamata 200 ml na Coke. Ithuĩ nĩ tũmũnengerie kĩheo. Ithe andũ mati understand rĩu Onehu. nĩtũgũcagũra ũmwe Yes. o fair korwo tũkĩmũnengeria kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo Kabisa. ma tu we Tũrenda gũthiĩ mbunge rĩu. Mũrathi na ũ? Reke ngũrie atĩrĩrĩ, we wĩta mũkenya rĩ, Joy rĩ ĩyo ĩta mũkenya Ah. tondũ kĩrĩ Wanjikũ. Ah. Tuge tũtirĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ njũrĩte Wanjikũ. Twĩ ground-inĩ tiguo. We ta Wanjikũ rĩ, matanya maku ma mbunge ma budget ĩno rĩ nĩ marĩkũ? Matanya makwa nĩ matikahutie indo iria cingoniĩ. Kĩndũ kĩa mbere. Eh? Kĩndũ kĩa mbere mũtu. Aca. Oh? Ĩĩ, mũtu. Aha. Ah, Kĩndũ gĩa kerĩ, kĩndũ kĩrĩa ũngĩigua atĩ kĩngĩongererwo thogora Njohi. nĩ Ĩĩ, ndũkeke mũndũ interview akĩrĩkia. Oh, sawa. Kana to nginya arĩkie we ndũherire anja. Ngai matikahutie mũtu. Matikahutie kanywaji. Onehu. Icio ciothe nĩgetha ngĩnyua ngakorwo ndĩ mũhũ. Mũhũnu. School fees nĩ cihutagio budget-inĩ ĩyo. School fees. Matikahutie mathukuru. Mathukuru manyihanyihie. Yani maũndũ marĩa mothe mandigicĩirie rĩ na manyihanyihie thogora wa indo cia kũrĩa nĩgetha njeria atige gũtinda akĩnyongerera indo harĩa nja. Ĩĩ, nĩ akuongerera mabiro Nĩ wanyita? Ĩĩ, maũndũ megiĩ rĩrĩ, maũndũ megiĩ ũrigitani, health care. Tondũ nĩ manyihanyihi mongererwo mbeca nĩgetha thibitarĩ manyihanyihie mabudget. Tondũ kĩrĩa tũrengagwo rĩ, na nĩkĩo gĩkũhũthĩka. Ka budget tareke tũirie budget irutaga wĩra atĩa? Budget rĩ, Ĩrutaga allocation wĩra- ya mbere kĩa ngũtebundithie. Ĩĩ. Ĩrutaga wĩra atĩa? Ĩrutaga wĩra atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa tũrengagwo rĩ, ĩ kĩrĩa tũrengagwo thĩinĩ wa tax, mbeca icio rĩ nĩ cicokanagĩrĩrio igatwarwo thĩinĩ wa devolution. Ikagayanio. Ĩyo nyamũ. Okorwo rĩu national treasury kĩrĩa ĩnakĩo rĩ, nona kĩgĩna kĩnini gĩkoywo gĩgatwarwo health care-inĩ. Oh. Mathibitarĩ mageka atĩa? Makaheo mbeca. Magakwo. Niĩ rĩu tiga we ndeciria kamũhuko karĩa rĩ Nĩko gakuĩte bilioni. Gakuĩte tiririoni icio inya. Tiririoni icio inya na kĩrĩa. Nĩko gakuĩte rĩu budget iria ĩgũthomwo. Nĩko kau gakuĩte maratathi. Nĩko gakuĩte Ti mbeca. Acha. Ai. Mbeca itikĩrĩ treasury. Unaona wĩ mũico rĩu ũrĩa biũ. Ũcio wĩna kamũhuko kau nũ? Ũcio Ũcio rĩ. nĩ ũrĩa ũgũthoma. Ũcio ũgũthoma etagwo atĩa? Ũcio nĩwe minister wa treasury, wa treasury. Nĩ kũrĩ minister ta ũcio? Tendũ. Tiwe? Kau ũyũ nũ Ngai twĩ nake haha. Karĩ ũthomaga kĩrĩa budget nĩ kĩ we? Ũrĩa nĩ president. Kana nũ? President wa treasury. We niĩ nĩ njũĩ Ruto. Aca, treasury nĩ kũrĩ president wake. Ah, rĩu tiwe ũcio tondũ niĩ ngũugĩte atĩa na kaimena ĩ momĩte na Ũcio wĩna robe, ũcio wĩna robe na mĩa nũ? Robe kaĩ ĩkũ? Rĩu as nĩ eherio TV. Na tũrona rĩu tũrona rĩu TV ya Inooro. Ũyũ nĩ cousin ya ũyũ ũthomaga treasury ũyũ Makena. Hapana. Nĩkĩ andũ aya meciria Ũcio wĩna ũguo? briefcase. Nĩ kũmenya atĩrĩ Ti briefcase ĩyo nĩ nyamũ ĩyo ĩrenda gũthomwo nyamũ icio tondũ document nĩ kĩ icio. kĩu briefcase na Nĩwe, na kĩrĩa. na mũthuri ũcio ongerera hau nĩ wa ithabu rĩu. Aca, acio nĩ hĩndĩ yake. Aya nĩ maumagarĩtie kamũhuko karĩa. Kau kangĩhĩtia kore. Kangĩhĩtia kage karĩa. Hena Kamũhuko ka- kandarastia yathire gũkuhĩrĩria. Yahihinyirwo. Andũ mũndũ ahutagio ũgathiĩ factory settings. We, nĩ wacio maraingĩra rĩu. Na ndona mbunge nĩ kũingĩrio nginya miss. Miss kana mess? Kĩnyamũ kĩrĩa kĩnene. Kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kũringa kĩrĩa. Ĩyo na thimũ. Ĩyo nĩ mess. Ĩyo nĩ Miss. aingĩrio- ĩyo nĩ miss. Ĩtagwo miss. Miss yaingĩrio thĩinĩ wa mess nĩ kũrĩa rĩrĩ. Miss. Nĩ ta kũrĩa canteen. Ona tu ta kwa je kwa jeci. Rĩu rĩ gũkoragwo na mess. Ĩyo nĩyo mess. Ĩyo ti Ĩyo mess, yaingĩrio nĩ rĩ. miss. Eh? Nĩ miss. Miss. Nĩ kũrĩ- Miss nĩ kũrĩa mathiaga kũhurũkanga. Eh? Ĩhũthagĩrwo kũrĩa mbunge. Aca. Nĩguo. Tiga kũhĩngĩca. By the way, for real. Miss. Mess. Mess nĩ kũu kũu ta Nĩ- rĩu, ta canteen yothe nĩ ĩkoragwo na Tigana mess. na ĩyo ĩhũthagĩrwo kũrĩa mbunge. Nĩ kĩ ndũreke ngũrehere Sam nĩgetha tu explain kamũira tũingĩrĩte kũrĩa mbunge. Sam Njũgũna. Hello. Sam Njũgũna nyihanyihia kĩrĩa kĩu. Tũtarĩrie kamũira tũkĩingĩrĩte mbunge. Miss ĩtagwo miss. Nginya ta makokerwo nĩ mũnene. Na we ũrauga mess. Mess nĩ Nĩwakuga mess, mess nĩ kũrĩa ciana cithiaga kũrĩra thukuru. Sam Njũgũna. Yes. Nĩ dining. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, what do we expect today and what is going to happen na maũndũ 1 2 1 2. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ tũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo minister wa kĩgĩna John Mbadi. Ah, nĩ minister wa kĩ? Finance. Wa kĩgĩna, yes. Ti wa treasury. No ũndũ ũmwe tondũ nĩyo ministry ĩrĩa ĩgĩkoragwo. John Bandi. Mbadi, Mbadi, Mbadi. Oh, Mbadi. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ maragĩkĩingĩra kũrĩa mbunge, nĩ agĩkinyĩte kũrĩa ũguo na ndĩragĩkĩona akĩrĩ na amemba matiganĩte thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ finance kana ĩgiĩ kĩgĩna. Magĩtongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro ũgwĩtwo Kuria Kimani, oro ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget ũgwĩtwo Samuel Atandi. Nĩ hĩndĩ maragĩkĩingĩra kũrĩa ũguo mbunge-inĩ, no na ũrĩa ũragĩkĩona kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mbunge no ĩragĩgĩthiĩ na mbere, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya o ta ũrĩa ũngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Ndagĩkĩona nĩ magĩkĩambĩrĩria gũkĩ nĩgetha magĩgĩthome kĩndũ gĩtagwo order paper, maũndũ marĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ. Na ũmwe wa mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ mbunge-inĩ nĩ gũthomwo kwa budget ĩyo, na ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩgĩtemanio nĩ Minister John Mbadi ihinda o rĩothe kuma ndagĩka ĩno. Ningĩ tũrĩ o ciĩgiĩ budget o kũrĩa nja nĩ tũragĩkĩona gũkĩrĩ na nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka So matirenda maabithaa a gũthikĩrĩria borithi. budget. Nĩ tũragĩkĩona gũkĩrĩ na nditimũrano kũu ũguo. Rĩu nĩ maũndũ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra namo. Budget ĩyo ĩkũrĩka thaa cigana? Tũtingĩhota kũmĩtarĩra ithaa rĩrĩa ĩkũrĩka. Roughly, roughly. Roughly ambĩrĩria in the next maybe 10 or so minutes. Nĩ ekuoya kahinda, nĩ egũkundanga tũmaĩ. Ta Ta mathaa ta merĩ ũguo. ta Ĩhĩ, rutai wĩra. Ta twĩre tu, ta twĩre tu, twĩre. Kĩndũ mathaa merĩ Kaba ũguo. matatũ. Sawa, tokinya harĩa ha Njeri. Koguo Tũramba nĩ gũthiĩ kĩdogo. ũgũtindĩkanga. Tũtamba gũthiĩ kĩdogo. Ithuĩ twĩ sawa. Tondũ tũramĩrorera rĩ, no ũrĩũka gũthoma mohoro mau. Tũgweterera ũthome tũthikĩrĩrie. No, Ona no, no Joy nĩ ekwamba gũtũthathaũrĩra ũrĩa Mwena ũ ndiandĩkirwo gũthathaũra. Korwo kwĩna ciaca cio nĩcio ngũthathaũra. Rĩu o kĩgĩna o rũhonge nĩ rũgairwo mbeca iria rũgairwo. Tũkũnengera Gordon na Maureen. Bas, bas, Aruta wĩra bas. ũcio arĩo. No nĩ tũgũcokeria mwena ũcio nĩgetha ũgĩtũtware mbunge arĩ we, na nĩgetha ona twakĩrĩkĩrĩria we nowe ũrĩtũcokia na ũkorwo ũgĩtwerethera maũndũ tofauti tofauti, na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tukimenya what is going to happen, where and what is going to be allocated, githĩ tiguo? One. Tondũ ithuĩ no tũikarĩrwo nĩ ũhoro Ah, ũcio. niĩ ndũngĩnjikarĩra. Kaũndũ kanini. Ta reke ngũhe ndagĩka 2 ũkorwo we nĩ ũrathathaũra. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, gũkũ nĩ kwa Inooro, njĩtagwo Joe Mwanya thira tabarĩra nĩ ya kũihũria. Tũgũcokeria kahinda gatarĩ coho. Ndũgũthathaũra? Tambaga gũthiĩ mburĩki. Aca, tũtirathiĩ, tũtirĩ na mathaa. Thĩramo. Nĩ tuge Ndĩrathathaũra kĩ gĩtarĩ Reke gĩthome. tuge atĩrĩrĩ, tuma mbunge. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũkiumĩte mbunge rĩ, Joy kwaria ma serious rĩrĩ, ngũthathaũra kĩ itaiguĩte. Atĩrĩrĩ, ithuĩ ndũkugĩte no ũthathaũre. Ndigũgĩthathaũra kĩrĩa gĩkuiguo. Okay. You bring me up to speed. Tambe tũigue. Alright. Korwo nĩwe ũgũthathaũra kĩrĩa ũtaiguĩte. Tũgũcokereria. Thank you. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kũrĩa mwena wa Facebook tũ live live nĩgetha tũkorwo tũgĩgũkinyĩria ĩmwe kwa ĩmwe budget ya mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo wika mwena wa YouTube twĩ live live nĩgetha ona kuo korwo kũndũ kũu nawe no ũgũkorwo ũkĩyonera wega wega mũno makĩria, tondũ tũkwĩraga Inooro FM no nginya tũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mothe mothe mega mũno makĩria, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakĩona mbunge itũ magĩthagathaga nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩrio kana tũkĩreherwo budget. Niĩ ndikuoya kahinda kaingĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna noyo ũrĩtũtwara twagĩtua gũkorwo tũgĩtwarwo kũrĩa live kana atĩa? Kabisa. Na rwĩmbo ndĩrenda gwetha haha na ndiraruona. No nginya ruoneke. Wĩra tũrorĩtie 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 tũrorĩtie, oi Ngai, na rwĩmbo rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ itugĩ. Kenya nĩ ĩtagwo Kenya nĩ ya Ngai. Kenya rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ itugĩ. Acha tuone kama aba kwaria. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema, mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩathire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ, mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. akiumba Barugame ũguo mũndũ gwĩtwo the late Kamaru nyambe ngũririkanie wa maitũ unafaa ukamate coke na ukamate coke na mbao kamata 200 ml na mbao wa maitũ no wega ũmenye atĩrĩrĩ wa maitũ ikara wĩ mũndũ ũnyotokete we na jeshi yaku hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte kũrĩa ũguo mũkĩheana mastori to nginya mũikare mũboekete aca no nginya mũkorwo mũcanjamũkĩte tondũ rĩu Coca-Cola nĩ ĩkũreheire soda ya 200 ml ya ciringi gĩbaũ, alright, na to ciringi gĩbaũ peke yake tondũ kwĩna nginya kĩndũ gĩtagwo Fanta, kwĩna kĩndũ gĩtagwo Sprite na nĩ ya 200 ml rahingũra ũguo ũkaigua ũkenete wega mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte na arata aku na to arata aku ona classmates aku mabachelor wenzako harĩa mũikarĩte thĩ mũgĩkunda ũgakorwo ũrakunda soda ya Coca-Cola ya 20 bob only na toguo wika ĩ nduka-inĩ yothe rĩrĩ hakuhĩ nawe ĩ supermarket kiosk harĩa hothe ũrĩ ona kwa Jerry wa nduka-inĩ haja kwa Royal Media ena soda ĩno na ndarĩkĩrwo nginya nyambe ndauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩta kĩheo rĩ no nginya ĩ nũyũ ũtũmĩte nũyũ ũyũ kwanja atũma mbica atũma video ekĩrĩte mbica yakwa ũyũ no rĩu Ngai no ndamenya Tramike atũma video no nginya ũndũmĩre video ũnjĩre ũranyua soda ya Coca-Cola na to ya Coca-Cola nĩ ya 200 ml ya Fanta ya 200 ml ya Sprite ya 200 ml na nĩ ndĩcagũra ũmwe nĩgetha akorwo akĩheo kĩheo na to kũheo kĩheo by the way akorwo nake nĩ akenerera kamata 200 ml na mbao. Imagine ũtũme gwa WhatsApp 07 22 200 720 iyo nĩyo WhatsApp number ya Inoro FM na uge atĩrĩrĩ gacoda gaka ga 200 ml rĩ ni no ndĩgete gacoi no ndĩgete ka cũgũna no ndĩgete ka we nĩwe ũkwenda kuga ũrĩa ũkwenda kũmĩgweta ũkenerere mwago wa kamata 200 ml na mbao. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Dereva tathikĩrĩria tathikĩrĩria dereva tathikĩrĩria tathikĩrĩria dereva witũ sikiza sikiza angĩkorwo wĩ dereva wa taxi wa bodaboda ona kana wĩna ngari yaku ũkomete hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo We Go na tuguo wika wa maitũ kwa We Go ndũrĩ o dereva tu ũrĩ partner na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria na nĩ ũraheo commissions njega ya 90%. Gũtirĩ maĩri maithanie gũkũ by the way na gũtirĩ na tũndrama kana tũrũgano tumĩte haha nginya Meru aca we nĩwe ũrainũkia mbeca tondũ ũranengererio commissions njega ya 90%. Nĩguo kũingĩra na kwa We Go ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ. Na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ ũthona ndĩraheo tũrũgano mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikĩgwa hakuna tu story story mingi mingi asa download We Go app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store na wandĩke SMS kiugo We Go kũrĩ 2425 onawe wĩikie kuo ũrandĩka kiugo We Go ũtũme kũrĩ 2425 onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩega mũno makĩria We Go angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. We Go, let's go. Thaa 8:54. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu binota atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu iniĩ nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia Ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre, wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre. Umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie. Atongoria mwariganwo, ndeto icio tigai gũkĩria thome, mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa, tondũ nacio ciathũra gũtenderio, na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba. Rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo, na ti kwenda nĩ ciana cione ũboco. Kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo, nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndũkamene mwaria njarie, ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ. Ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ, kĩrimũ na mũgĩ nũ ũtarona. Nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetha ũthamaki. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba. Mwamenana mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ. Twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Thank you. Tago the late Joseph Kamaru. Thaa 8 na ndagĩka 59 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Andũ aya ngũririkanie budget ĩyo ũkorwo ĩgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ na anytime from now no tũthiĩ kũrĩa mwena wa bunge, but for now thaa yakwa nĩ thaka mũno makĩria tondũ ĩrakĩnjĩra nĩ thaa 9 tũthikirie mohoro na njĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge, na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inoro ĩ nĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Iciti ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ĩ nĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Kwa ihinda rĩrĩ maitho maitũ magĩthiĩte na mbere na gũkĩerekerio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, na kũrĩa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi agĩgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo agĩgĩthoma bajeti ihinda-inĩ o rĩothe kuma rĩu. No ĩndĩ ngĩikia maitho kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na arũrũngani nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkĩhĩrĩria, na ngĩikia maitho ndagĩkĩona gũkĩrĩ ngari igĩrĩ iragĩgĩthiĩ na mbere kana iragĩkĩhĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kũu gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa arũrũngani magĩkĩyumĩrĩtie magĩthiĩ na mbere na gũgĩtetia, maragĩkinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang ũrĩa ũgĩkĩrĩga gũgĩkorwo agĩgĩkuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maragĩkinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa borithi nĩwe Eliud Lagat agĩkorwo agĩgĩtiga cia wĩra. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ no macio nĩmo tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩikia maitho kũrĩa ũguo mbunge-inĩ, oro ũndũ ũmwe na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tũigue oro hanini ũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi gũgĩgĩtariĩ. Ũguo noguo maũndũ magĩgĩtariĩ kũrĩa ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na wona Minister John Mbadi agĩkorwo agĩkĩambĩrĩria gũgĩthoma budget, nĩtũgũgĩkorwo tũgĩgĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio. Ĩndĩ tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ budget, tũhiũke nginyagia kũrĩa kaũntĩ ya Nyeri na kũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessing, ũrĩa ũgĩkĩũĩkaine ta Julius Macharia, nĩ agĩkĩrĩkĩtie gũgĩtĩkĩra thitango mbere ya mũcirithania Dennis Kizito igoti-inĩ rĩa Nyeri. Mũcirithania Kizito augĩte kana mũcirithania ũcio athanĩte mwĩkũĩrwo ũcio akorwo akĩhingĩrwo thĩinĩ wa njera ya Kĩng'ong'o nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa agakorwo agĩthomerwo thitango icio rĩngĩ. Nicholas Julius Macharia, you are accused of murder contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code. Death penalty is done on offense done on the first day. There will be definitely an acquittal at the appeal level. You know that. Is that what you want, Miss? So we are obliged to take precautions before, so that we do not end up with an acquittal where you need a conviction or otherwise. He has accepted a death penalty offense on the first plea, so I need to take that he has reflected on it, but then I will take the plea on 29th of July. So siku hiyo ukikuja ukikubali, ndio tutakufanyia hukumu. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kaũntĩ ya Nyeri mũndũ wĩtwo Theuri wa Mbogo. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩamba gũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Ĩndĩ o rĩngĩ riboti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgĩmaine na budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, na ĩrĩa Minister John Mbadi agĩgĩtanyĩtwo gũkorwo akĩmĩthoma ihinda-inĩ oro rĩothe kuma rĩu. Nĩ budget ya mũigana wa ciringi tririoni 4 na bilioni 200, budget ĩrĩa nene mũno makĩria yanagĩthomwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ Minister Mbadi agĩgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo agĩgĩthoma budget ĩno, tũragĩkĩona gũkĩrĩ ona nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tũgũkorwo tũgĩgĩethana na mwandĩki witũ Jathan Kamau na nĩgetha agĩtũtarĩrie hihi nĩkĩ kĩragĩgĩthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩa thaa 9. Na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Akamurera na mathĩna maingĩ.